Mwiroreri wa Inooro TV muthenya wa muthi tunyitanire na speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi uria tugukorwo tugiteretanga nake maundu matiganite megie uteti wa gicigo gia Mount Kenya undumwe na uteti wa bururi wi wothe undumwe na matanya make ma utungata kuri bururi thutha wake gukorwo akirikiriria itena ria gutungata ta speaker wa bunge ya bururi. Speaker JB Muturi, karibu sana kwa Inooro TV. Ni wega muno. Nitukoretwo tugikuona ugicera maturaini na muno matura ma gicigo kia Mount Kenya na riboti cia mugayukano uria uri kuo gicigo-ini giki itingihithika. Hihi ugithiururuka maturaini ri wiguite niki thina umite ha gugakinya ati gicigo giki gitiraria na mugambo umwe? Gucie we maundu mokire makihana ta aturi a gicigo giki kia Mount Kenya makihana ta monio thirikari tari njega na tuge ni undu wa watha muno tondu haria riu tukinyite ni undu wa mathina maria mekuo thiini wa bururi ri mundu akorwo aigua gathina gake gothe arora mwena uyu akaigua athi thibitari kwina thina athi thukuru akaga thina ungiuria mundu thina waku munene niki iga ni thirikari koguo ri tukinyite handu tukahana ta hindi ya muthungu hindi ria andu maruagira wiyathi tondu hindi ugioririe mundu thina waku niki auga ni thirikari ni cibu uyu ni thigari niki na ahu ni tukinyite na no ni kwenda kwira andu aitu maundu ri ti moru uguo ati tuike ati ni tukwenda gutue na githungu gwiragwo gutuika despondent tutikinyite hau kwina maundu meho na kwina mwirigiriro ati tunginyitana hamwe twarie wega maundu maitu ura tuturaga turutaga kuma tene no tote kuoya atue wege athie anene. Ni makinya mariku magirirwo gutacukio nigetha tucokerere hau ha gukorwo ati Mount Kenya iraria na mugambo umwe tondu kwa ihinda riri uria turona ni ati ikundi itiganite cia atongoria irarugama ikaria maundu mao no othe mena itanya rimwe ria gucokaniriria kirima no matiroka kwaria mari hamwe. Atongoria aingi nitugite kungihoteka tucemanie ithuothe Embu Jumatatu ino iroka ona kana ukoragwo mwena uriku murengo uriku kana uriku na umite Mount Kenya region tucemanie tiga gwitigira guikara thi na muru wa nyukwa kana mwari wa nyukwa mwaranirie hamwe tondu riri ona ngoro wiciragia atia kana atia he maundu maria matumite matureage hamwe twina historia ndaihu cultural economic ile itumaga tukikorwo twi kindu kimwe na no kigiatumire kuma na hindi ya wiyathi tukorwo nitwamenyekanaga aya nio andu metagwo twetagwo andu a mau tu tuikaine muno ni tu andu aria maruagira wiyathi muno maundu macio tutingi matete tondu wa mawoni makwa kana maundu ungi no kia twitikire twi kindu kimwe na tumite araihu na twagirwo twi kindu kimwe uguo ri tukinyitana ri twarie ningi ura tuturaga twaragia ri tukora niki kiko kina thina. Na mugayukano ungi wiyonanitie kirima-ini ni gatagati ka mwena uria wa Mount Kenya ya irathiro na mwena wa Mount Kenya ya ithuiro na kuringana na miario iria ikoretwo ikiuma kuri atongoria ni ati Mount Kenya ya irathiro irona ta itwire itindikite gicigo giki kingi muno na riu ni ihinda riao hihi nginyagia ihinda riri manyitireire o uguo ati ni ihinda riao onao Mount Kenya ya ithuiro imatindike makinyanirie iroto ciao. Athuri akuma miene weriri ndio matikorwo na thina tugiona thina muingi ni ithui andu a siasa athuri matikorwo na mathina macio ni miario ni makorwo nayo makaria na makaiguana makona kwano na tungithie twi hamwe ri ura githungu giugaga united we stand divided we fall koguo ithui twi thiini wa region ya Mount Kenya kana twi mwena wa irathiro kana ria ithuiro tukwera tumenye kindu gitagwo na githungu destiny itu is intertwined. Bwana Speaker, ni tu ica ikuhi ni waniriire gukorwo ugicokereria
thiini wa kiharo kia uteti na mururumo na ukanirira giturwa kiria ugakorwo ukihuranira na thutha waku gukorwo ukiruta mugambo ucio na maundu maria marumirire kuri andu marona ta niguo mwatuko uyu gatagati ka icigo ici igiri cia Mount Kenya uthiite na mbere na kwararama makiuga riu mwena uria wa irathiro riu ni wona wina kao ga gwiciarira na mwena uyu ungi naguo ukiri mwena uria atongoria matiganite mathiite gukoneka ta we gucokereria uteti-ini ta wacangĩire hari kwararamia mwatuko ucio ndiũĩ ũhoro ũcio gũtangatha nĩ ũria gĩtĩri kũngĩararamia ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩkũ kaĩ gwatuĩkĩte andũ a kuma mwena wa irathĩro matingĩũria gĩtĩ ndiũĩ kana ndũkwandĩkĩtwo ũguo ũhũthũ ũrĩa ndĩrauga nginya ona mwena wa ithũĩro gũtirĩ kũndũ kũgirĩtio na kĩrĩa kĩna bata o mũndũ rĩ nĩ atangathe kĩrĩa arenda andũ nĩ magaikara thĩ ũrĩa tũikaraga kuma tene nĩ tũikaraga thĩ tũrĩ andũ menda tũtige gũteng'era mũno na gũtirĩ gũtangatha kwa mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ gũtingĩtũma andũ magayũkane na tiga nĩ ateti mararia rĩ ndiguĩte niĩ ngĩaria na andũ na gũkũ thĩ rĩ ndiguĩte mũgayũkano nĩ ateti na nĩ mũteti nake akoragwo endaga kũhuria hake. Thutha waku kwanĩrĩra nĩ ũrarũgama gĩturwa gĩa president mwaka ũkĩte nĩ gũkoretwo na either kana nĩ arĩa marakũhũra kana nĩ arĩa marakũnyita mbaru makĩrekereria mĩario ĩtiganĩte hihi speaker Mũturi nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩ mũndũ kana kĩrĩa maugaga nĩ project ya mũndũ speaker Mũturi aroka kwĩ position nigetha akacagũrwo hihi nĩ mũhũranĩri ũmwe wa president atuĩke mũnini wake kana hihi enama nĩ atuĩte itua nĩ akahũranĩra gĩturwa gĩa president nginya mũico. Ũhoro wa gũtuĩka atĩ no njũrie gĩtĩ atĩ nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ mũndũ ũrandũma rĩ tiga andũ a Kenya niĩ mĩaka yakwa ndĩnjĩtĩkĩrĩtie kũruta wĩra wa mũthemba ũcio ningĩ ona korwo nĩ kweri mũndũ ũrandũma nĩ angĩonekete koneka guoko gwake handũ mũtirĩ mũraigua ona ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũiguĩte ona ũmwe kana ũrĩkũ akiuga kaĩ twenda mũgasupport Mũturi. In fact ona akorwo hena ũndũ nyonete rĩ nĩ andũ arĩa amwe marasupport makĩanjia kũingĩrĩrwo na tũcĩra twa mĩthemba icunjĩ cia thirikari ikanjia wena tũmacira twa mũthemba mũna nyonete tũmaũndũ ma mũthemba ũcio koguo niĩ ndingĩkorwo mũndũ wa gũtũmwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ kana ũrĩkũ na ona acio marageria gũthiĩ gũthitũrangwo na njĩra icio rĩ ndĩramera tigai gwĩtigĩra na ũhoro wa gũtuĩka atĩ mũndũ ndĩrenda akandua mũnini wake rĩ kaniĩ ndangĩtua mũndũ mũnini wakwa ona niĩ ngagĩkorwo na mũnini ingĩkĩenda gũkorwo na mũnini wakwa koguo niĩ ndĩroria gĩtĩ kĩa president ndĩroria gĩtĩ kĩa mũnini wa mũndũ. Tũingĩrĩre ũhoro wĩgiĩ ũteti wa ciama thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrĩ na arĩa mena woni wa o mũndũ akorwo na kĩama gĩake kana ateti no makorwo na ciama ciao no makorwo harĩa rũgongo maranyita mbaru mũtongoria mũna na kũrĩ na angĩ marĩ na woni wa ũkai ithuothe tũkorwo twĩ gĩkabũ-inĩ gĩa kĩama kĩmwe hihi woni waku nĩ ũrĩkũ na disadvantage kana advantages cia gũthura mwena o wothe nĩ irĩkũ? Niĩ ingiuga gũtirĩ thĩna wa andũ gũkorwo na ciama nyingĩ as long as nĩ ciandĩkithĩtio kũringana na sheria na gũtirĩ mũndũ ũragirio gũthiĩ kono ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ ya Kenya gũthiĩ kwendia sera ciake. Koguo niĩ kwĩ disadvantage tondũ nao mwĩtũra matũingĩ mũno kũgĩa ngũĩ tere yarĩ kuo 2007-2008 rĩ andũ moragia andũ mauga Kibaki kwarĩ twa matũingĩ mũno twa mũsapotete twarĩ thĩinĩ wa PNU no arĩa angĩ nao maugaga atĩrĩrĩ rĩu rĩ kĩama kĩa PNU kĩarĩ na ajumbe anga 43-46 no tũu tũngĩ twarĩ hamwe twarĩ twonganganio hamwe rĩ twarĩ tũingĩ gũkĩra ODM
no andu a ODM moiga aca nä ithuä tondå tå ngä re tå nini andå athatu andå ana andå atano 10 rä u karigwo gä kä nä kä ndå kä hana atä a koguo tå ngä tä kä ra atä kä ndå gä tagwo coalition na tondå gä kuo thä inä wa katiba atä no å korwo ndå ä ndä ä yo gå tiarä katiba itå ndäarä clear ta ä no yo må thä ä korwo andå no maiguithanie ona ciama irä o hamwe rä nä må kå ruta wä ra hamwe na advantage tondå thä inä wa coalition we akorwo cera ciaku ikorwo ihana å na cio å rä a å gä ihana å na å rä a å gä mwena å ngä na å ngä må thiaga mwaikara thä ä rä ciothe må kä ruta wä ra wa thirikari akorwo nä wä ra wa må ingä akorwo nä inyuä mwagä na må nyaka wa gå thondeka thirikari tumä thä inä wa coalition å guo gå tirä må ndå å ngä hota kå ira å rä a å ngä tondå o må ndå coalition partners acio rä othe nä macontributire thä inä wa ũhotani wa kä ama kä u coalition ä yo nä å ndå mwega niä nä thiäte mabå rå ri maingä marä a makoretwo magä athanwo nä coalitions na mabå rå ri macio nä very strong na nä å ndå wa maå ndå macio rä nginya ä rä a ä tagwo civil service ĩgakorwo ĩ stable tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũ misuse civil servants tondũ mwena coalition party no ũmwe haha nĩ akwĩra aca ũguo kĩama gitũ rĩ gĩtisapotaga maũndũ macio ũrĩa ũngĩ nake akwĩra aca tũtisapotaga maya mangĩ ũngĩrauga na ũkona ũhoro ũcio rĩ no atũma kũgĩe na mũtaratara mwega mũno wa thirikari ĩno ya kĩrĩa kĩama kĩmwe kä monolith kä a må themba rä ä kå gä aga kä ndå impunity nä yå kaga ka develop hau na impunity ä yo yaingä ra å kaga rä u ä ngä anja kumä ra especially kä ama kä rä a gä thä inä wa thirikari impunity ä yo yanja gå thiä na thä ä thiaga nginya gathokia thirikari civil service na tå ngä enda bå rå ri å yå na ä yo nä yo my clarion call tå ngä enda bå rå ri å yå gå thiä na mbere wega no nginya twĩtĩkĩre civil service public service ĩkorwo ĩraruta wĩra professionally na nĩgetha kĩrĩa kĩratuĩka nĩ kĩrathiĩ nĩkĩo kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mwanyitana mwaigua na mwacira mũkauga ĩno gĩo tũrenda gwĩka ũũ bũrũri ũyũ rĩ nĩkĩ tũratũma tũtuĩke tũra import irio nĩ ũndũ wake ona twĩ maũndũ tũingĩ mũno juice tũnyamũ tũnini twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthondeka na gũkũ twokire na devolution maũndũ macio tũgĩũka twĩcirie twĩ hamwe rĩ na twĩtĩkĩre mũndũ ũrĩa mũruti wĩra twandĩkĩte araruta wĩra kũringana na ũrĩa na policy iria twamũhe bũrũri ũyũ no ũkũre na leaps and bounds. Ndaigua wauga maũndũ merĩ nĩ wauga nĩ kũrĩ kĩama na nĩ kũrĩ mbathi rĩu ndikĩũĩ kana thaa ici wĩ mbathi-inĩ kana wĩ kĩama-inĩ na nĩ kĩrĩkũ? Nä kä roka nä ndäreka consultations tondå ningä nacio må ndå nä endaga mawoni maku rä your vision no nginya korwo nä iraringana na kä ama kä rä a å gå thiä nakä o nä getha ndå gagä tuä ke ningä waingä ra kä ama oro å guo ta mbathi atä atuä ka nä mbathi wa haica na ndå ramenya bora we ya gå kinyia kå rä a å gå thiaga gä komba rä nä å guo ũgacoka kariganĩrwo nĩyo aca ũguo tiguo ndĩrenda na ikio ndĩreka very deep consultations nĩgetha niĩ ngoragwo ndĩ very passionate ũhoro wa ũkoniĩ political parties nĩ maũndũ mena nĩ njiguaga tha mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa twatwarire kĩama gitũ kĩa Jubilee na nĩguo nĩona kĩama kĩarĩ na Jubilee kĩna nginya ũmũthĩ ũyũ kĩna Jubilee aingĩ mũno kĩagĩrĩirwo gũkorwo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ena any doubt atĩ kĩama gĩacira ũũ no ũguo nĩguo gũgũthiĩ kana ũrĩa ũrenda gũkiuka maũndũ ũrĩa kĩama gĩtuĩte rĩ nake thĩinĩ wa mĩcemanio ĩyo ndĩrauga nĩ aheagwo nabathi akauga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ kĩama ũyũ thirikari ĩrenda gwĩka rĩ ti mwega na niĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa nyumĩte rĩ andũ aitũ arĩa ngoretwo ngĩwakilisha rĩ matiguaga meyakenu nĩ ũndũ wa ũndũ ABCD ĩyo ũndũ ũramenyeka
indi gukorwo kiama ikorwo kina hinya muno. Koguo nani ni ndeka consultation nigetha ndikagwe irima-ini riri ndĩrona Jubilee ĩragũire. Bwana Speaker, kĩũria kĩngĩ ingĩenda twarĩrĩrie nĩ ũhoro wĩgiĩ kura cia Mount Kenya. Kwa ihinda rĩrĩ tũrona nĩ ta gũtharanwo iratharanwo, na ona ũgĩthikĩrĩria atongoria aingĩ ũrĩa maratarĩria Mount Kenya maratarĩria ta kairĩtu gathaka karathiĩ karoka gũcogothwo. Hihi gũitĩrwo gũkũ Mount Kenya ĩraitĩrwo matarĩ mwico ĩgũtiga gĩcigo gĩkĩ ha, na nĩ atĩa andũ a gĩcigo gĩkĩ magĩrĩirwo gwĩka nĩgetha o ũrĩa andũ aingĩ maramenda matigĩrĩre onao noguo maguna maũndũ mega kuma kũrĩ andũ acio. Ti ũru gũitĩrwo mata, no nginya wĩyũrie mũndũ ũyũ ũragũitĩra matarĩ agũitĩra mata nĩ andũ wake, nĩoĩ mathĩna maku, kana nĩoĩ we ũrĩa ũndũire waku, kana aigue nĩ gwakinya kahinda ga kura nĩguo oka rĩu agĩitaga mata, oka na ciugo thaka. Rĩu mũndũ ũyũ oka rĩrĩa ekwendaga kũrio na agathikĩrĩrio, tondũ tũngĩaga kwĩmenyerera nĩtũkũhurio, na twahurio rĩ ndũngĩmenya kũrĩa ũgateo. Ndũĩ hũgũ ndũngĩmenya rĩu yoka yahuria kũrĩa ĩgathiĩ kũgũte, kũrĩa ĩgathiĩ gũkũrĩra. No nginya twĩcirie twĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya, na ti ũru ũguo ndauga gũka kũhoywo kura citũ twĩ kairĩtu kau gathaka, no ningĩ tũmenye to o mũndũ ũrĩa ũkaga gũkũinĩra hau wĩna interest ciaku. Tũmenye rĩu nĩ ithuĩ kairĩtu kau, na tũmenye o mũndũ ũroka gũtũcerera rĩ, take time tũmũmenye mũndũ ũyũ rĩ, tiga ũhoro wa kwaragia gũkũ tũraigua akĩaria ũguo rĩ, historia yake hana atĩa. O mũndũ tondũ tũngĩtuĩka andũ a gũkuo na mata na rũrĩmĩ o ũguo tu, kwĩragwo gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ agĩcoka, tũtingĩenda kwĩrira. Nĩ rĩrĩ rĩa atongoria gũkorwo makĩhũranĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa president, mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ tuonete mũno rĩu akĩgeria kwambata kĩrĩma, na andũ magakorwo makĩruta mĩario ya kuga mũndũ ũyũ tũtũire twĩrĩtwo nĩ mũru, no rĩu nĩ tuona ti mũru. Hihi nĩ ũrona ta Mũgĩkũyũ aumĩranĩte ngoro kuga rita rĩrĩ nĩ amũkĩra mũtongoria ũyũ na nĩ eharĩirie kũigua nĩkĩe nakĩo nĩgetha agatua itua ikinyanĩru mwaka wa tũrorete? Rĩu nĩkĩo nguga atĩrĩrĩ, o mũndũ rĩ tũmũrore, twĩyũrie historia yake, tutige kwĩrwo atĩanga, na tutigetĩkĩre ũhoro wa kwĩrwo, ithuĩ enyewe tutiakĩigu. O mũndũ itekwaria ũhoro wa mũndũ ũmwe rĩ, o mũndũ tugerie tũmũmenye, tondũ gaka kahinda karĩa tũrĩ rĩu ga kũhoywo kura nĩ kahinda very tricky. Gũtirĩ mũndũ ũtegũkana, tũkũheo maũndũ mena cukari mũingĩ, maũndũ mena cama ũkĩ, gaka nĩko kahinda, na kuoguo no nginya twĩyũrie rĩu nĩkĩ kĩratũma mũndũ oke, kĩratũma oke na rũrĩmĩ rũthaka ũũ, nĩkĩ rĩu mũndũ ũyũ nĩ amenyete maũndũ mathĩna maitũ mũno, nĩkĩ atũraga kũ? No nginya twĩyũrie maũndũ macio mothe, na ningĩ tũtingĩkorwo atĩ mũndũ atũrĩte tũĩ nĩ mũndũ mũru, ti kwĩrwo tũtũrĩte tũĩ mũndũ nĩ mũru arabu tũcoke tũtuge rĩu ũmũthĩ nĩkũ tũrathire, nĩ gũthambio tũrathambirio, nĩ gũthambio arathambirio. He maũndũ mamwe twagiũra na ithuĩ kũrora na kĩndũ kĩa thĩinĩ mũno, nĩkĩ kĩronekire, nĩkĩ ekĩte gĩgatuĩka atĩ nĩ athaka, nĩ agĩra. Koguo niĩ kĩrĩa ingiuga rĩ, nĩ Mũgĩkũyũ kana mũikari wa region ya Mount Kenya eyũrie, arore mũndũ
udani no tutige gwitikira flowery language. Hihi ni urona ta President Uhuru Kenyatta angĩingĩrĩra ũteti ũyũ wa no agatigira itĩna rĩa ũtongoria wona arĩkia gũtuĩka tamu ĩno yake, ta angĩrekia mũgambo ta ũngĩcenjia mũrũgamo wa gĩcigo kĩa Mount Kenya? Kĩnjuge ti wega kuheana mawoni makwa thĩinĩ wa ũhoro ũcio, tondũ ndũĩ rĩu president ena haki yake ya kuruta mawoni marĩa angĩenda, o ta ũrĩa nawe na niĩ twĩna haki itũ. Koguo hau rĩ tutigũtigĩra mũndũ wa Mount Kenya kana wa Kenya yothe atue cira, tondũ nĩtũhete rais witũ gĩtĩo na tũtingĩaja ningĩ kuga atĩ ndarĩ na haki ya gũtũhe mawoni make. No ndũĩ nĩ mawoni ona rĩrĩa ahoyaga kura rĩ to mawoni make okaga tũhe, na amwe magetĩkia na angĩ makarega. Koguo ũrĩa tondũ nĩnjũĩ president nĩendete maũndũ ma democracy, ũguo na noguo augaga he kahinda thikĩrĩriai, ndikwaria mwaka, thikĩrĩriai ũrĩa nguga. Mwahe kahinda nĩngũmwĩra we waigua nĩndakũhe ũhoro ũrĩa ũgũkenagia kana ũkwenda rĩ, mũico ũhoro arĩkagia na kuga atĩrĩrĩ nĩndakũhoya kura yaku. Koguo rĩu kahinda gaka nako rĩ ndarĩ kura agakorwo akĩhoya, koguo ihia aria ũrĩa agakorwo akĩaria enda rĩ, rĩu nĩ kwenda gwake, enda rĩ akarĩkia kuga atĩrĩrĩ ndamũhoya mũheng'ania na niĩ ndiramũracimithia, ona rĩrĩa ahoyaga ciake noguo augaga niĩ ndirakũracimithia. No akorwo nĩ akenda kũheana woni wake nĩ akaheana, but mũico wa ũhoro nĩ mũikia wa kura nĩwe ũgakorwo na final say. Gĩkĩ kĩngĩ tũrathiĩ tũretha president wa gatano wa bũrũri wa Kenya, Speaker Mũturi agĩthiĩ kwĩyendia kũrĩ a Kenya rĩ mamwĩtĩkĩre na mamũhe gĩturwa kĩu rĩ, nĩ ũtiganu ũrĩkũ mangĩona wa ũtongoria kuma kũrĩ Speaker Mũturi? Kĩndũ kĩa mbere niĩ nĩnjĩtĩkĩtie ndiũĩ tũngĩmĩta atĩa, kĩndũ gĩtagwo uaminifu, honesty. Honesty nĩ kĩndũ kĩmwe nyendete mũno tondũ nĩ thũire mũndũ wa kũhenia, ndiendaga mũndũ wa maheni, na niĩ rĩ kĩrĩa ndĩna bata nakĩo nĩ thirikari ĩraruta wĩra ĩtarĩ na ũhinga, aruti a wĩra akorwo nĩ policy cioka rĩ tũmenye we waheo wĩra ũcio umenye uhetwo wĩra na ũkarĩhwo mũcara. Koguo ĩno wĩra ũyũ waheo ti nduka, waheo wĩra wa minister, tondũ rĩu maminista matuire watuo minister ũgatua rĩo nĩ nduka wahingũrĩrwo, mbeca iria iroka kũu mwĩna arĩa angĩ kũu mwatua nĩ cianyu, angorwo nĩ bara irakwo, angorwo nĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩa gĩgwĩkwo, atĩ no nginya ũmenye nũũ ũrarĩ gũkĩna. Ũcio tiguo wĩra wa mũndũ waheo wĩra wa thirikari. Koguo niĩ ndĩrenda kĩndũ gĩtagwo, kĩndũ kĩa mbere gũcokia thĩinĩ wa bũrũri, kĩndũ gĩtagwo nithamu, discipline, na maũndũ marutwo na njĩra ĩrĩa kwagĩrĩire, ĩyo nĩyo order. Na andũ makorwo wĩra ũrĩa waruta rĩ nĩwahota kuonania gĩkĩ gĩkĩkire ona nona, ĩyo nĩyo accountability. Tukĩrĩkia macio mothe bũrũri witũ nĩguo gũkũra. Thengiũ mũno Speaker Mũturi nĩ gũkorwo ũkĩaranĩria na mwĩroreri wa Inooro TV na tũgakwendithĩria mawega ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ rĩa ũtongoria kũrĩ bũrũri, na nĩ tũĩ no tũgũkuona matũra-inĩ na tũrakwendithĩria mawega. Thengiũ mũno. Thank you mũno.